It is very sad because we lost that lady. Na ni wakarurumo. Na ngira Ngai ungikahe mweke na andu aya mangikahe platform. Kindu kia mbere kiria angeka ni kumathondekera thibitari haha hakuhi. Ni hari na structure yakitwo igicoke gitiganirio. Muthenya uria ndaingirire ndoya Biblia no zizi ndehitithio. Ndarokire ha governor hau nja. Ngiikara hau tukiaraniria ngimutariria nake governor witu Ithungu wa Kang'ata nake geithike ni mundu uthikagiriria na ni mundu rizonaga. Kume hau tukiambia mitaratara ya guthondeka thibitari. No zizi kuma hindi iyo anake itu maratwire marutaga wira ku na athuri itu na atumia itu. Riu muthenya wa Juma thibitari yo nitukamiruguria. Niguo tukamiruguria na tumihingure ina dawa, ina thitima, ina mai, ina indo iria ciothe cibataranagia, ina dispensary. Riu andu akarurumo kuma ria kwageire wiyathi ni makanyua dawa muthenya wa mbere Saturday. And I thank God because of that. Tukanyitanira nao na nginya governor witu ni agoka nigetha tuhingure thibitari na tunengere andu mambie kunyua dawa. Wakeri wajuria maundu maria ndonaga ni uhoro wa andu aitwethi. Ndiwe kana ni humaga haha giti-ini giki. Nduni. Ni ndaki. Ngona goho. Ngona goho. Nanya cia kinya ri ngicoka gwitu Kiambu. Kana ni humaga ugathi ukarora na kitu na iritu itu ria mareka na kubara. Hindi ndeka campaign ni ndacemanagia nao muno makinjira wecete tucinekeni cina jesi gikari kiu ni kia ukinene uguo madam uyo ndungitutiga uguo na ngiaria nao muno. I was feeling tonde ni ndonaga andu aya mangi gukorwo makiruta wira kimoria na munyua niki tondu nani munya kuria ndari naguo ngiakorwo na kindi gia gucina andu. Riu hau jesi ni yo ni akoragwo ona na to jesi njuru ni akoragwo icokaneirie ona ga 50 uguo ikanjira wecete rugama tukuguria gacuru ngakirugama tukaragia nao ngamuria riu munyua niki makanjira ti kwenda na makinjira wethi uthuru na nitugaguthura we to ni uratwariria no wathurwo gacoka tukwire kiria gitumaga tunywe na ni tondu ndi mundu mwega ngika uguo ndathurwo gicoka ngithie ngimeta ngiambirira kuria githiga tugithie tukikara thi na it was very strict ngira muhunjia wa kanitha akama kanitha mundu utanyuaga ndagoke mucamani ucio koguo andu aria mokire mucamani ucio ri ni aria manyuaga na a few aria marenda kumateithia. Mwanake wetagwo Kuria wa kuria githiga niwe wa matongoririe na jesi hau iruta atuma wira uguo nini jesi 15 irenda guteithia aya angi 500. Let me tell you, because I have that notebook with me, maundu maria na kesho manyandikire ono muthio matirekaga ngome. Itumi ciao ni itumi imwe wa mbere ni kwaga mawira no Kenya ndiri na mawira. Wa keri amwe matire nginya na kothi. Ni form 4 na form 4 rundu ngikioyo hard with just a form 4 certificate. Wa gatatu amona maingiritio college kana university mundu akihitithania mathani handu hanini tondu mundu ni mundu akigwaka unit kamwe ungiakiaga mbeca ungiakiaga mwihoko ungiaciaria ke magikua in between kana mundu ra wa muthomithagia anake itu ni thina menaguo na ni ndiramaka muno no zizi tugitira tukiuga kwina unyui wa njohi Mount Kenya anake itu ni maranywa njohi anake itu mekwatia ni tukurwa na njohi ni tukuria cifu ni tukuria headmen mutiri muramenya kiria gitumaga andu acio manywe njohi. Unless we sit down. Ukugwenda kwa hi ni kuihuria twihuriirie ati anake itu tondu ni turona ni ari to ni marakioneka no gutie mundu unanire njungwa gutire mundu unani tigaciti unanire njungwa na wakamuria atiriri niki gitumaga munywe. Number 2 ona ndakimenya ari ningi ngwika atia so ni ndaikara thi nao thiete njikarite thi nao amwe makanjira tugurire mubira ngathie ngetha mubira ngarehe na to nginya wethe kwi thirikari ona ikundi citare cia githirikari no citeithagia andu. Last Saturday twathiete na part of anake acio kuria Murang'a town kwa muthuri witagwo Kamau Andutu na geithike muno Ngai witu amurathime tondu ndathi ndamutariria na kitu ni maranywa na matire na mawira anjiririe nyita gikundi kiho kia anake maiganona tumahe githii mathiage mutu makona kindu na Saturday tukiumagara tugithie Murang'a tukioya githii kiu riu ni turathia bebe tugathira andu na raithi makatho githii kirihagio kindi tukiarihagio ciringi 7 guthia ciringi 10 guthithia itari hatia mukebe ni ciringi 20 ikojahitia riu agithira andu 10 agithira andu 20 ena 100 na 100 ri ndegugithia ona wake wa kuria hau. At least we have given them empowerment program undu marikaga o ni ngicoka ngithie ngimacariria miti ya avocado thie muhande in 1 year or 2 years has avocado igukorwe giciara mikorobia yo no turie na no twendi no tukiendie. So those are the programs that I'm having.
ndina program ĩngĩ nayo ĩretwo Find a Man, na hĩndĩ ĩrĩa ũrĩona mahinda nĩ ũrĩnjĩta tũmĩtarĩrie wega. Find a man in that drunkard person, mũndũ ũcio ũnyuĩte njohi, mũndũ ũcio wĩregete, mũndũ ũcio ũgũcokagĩria tĩri irima-inĩ, tũmũcokagĩria ngatho cia mũico, tucokagĩria jeshi ngatho cia mũico. Mũndũ ũcio hena mũndũrũme thĩinĩ wake, hena a man inside. Na nĩ kũũ ũrorĩte hanini tu akaga njĩra, tondũ nacio twana twa tũirĩtu nĩ mwamũtũtũgĩrĩrie mũno acĩtĩ, tũmũndũ tũtũ tũkĩriganĩra. No tũngĩ Ngai angĩtũteithia tũikare thĩ twaranĩrie, no to find that man. Na man ũcio mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ, he will be a very good man in the society. Ona no ngona mũndũ wa gũkĩrũgama gĩtĩ gĩkĩ, tondũ kĩmenyi ũmwe ndagĩtũraga. Ngwenda tũrore kuma hihi ĩna mĩena yothe, na tũkoragwo gwĩtĩka Mũrang'a, tondũ kaingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩrora andũ arĩa hihi metatongoria itũ, kana andũ arĩa tũroga you look up to. Rĩngĩ onawe ũkĩenda kwanjĩrĩria ũtongoria waku, he andũ arĩa waroraga igũrũ, either kwanyu Mũrang'a kana matarĩ a Mũrang'a. Twĩta atongoria na andũ arĩa hihi tũngĩrorwo igũrũ, kenjuge ũguo tondũ hihi no tũkĩrorwo igũrũ, tũronania mbica ĩhana atĩa, tondũ kaingĩ rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ maya tũrona makĩoneka, ũgatuĩka wacĩtĩ aingĩra nĩ akuruhanio na ungumania, ekaga no tũra inspire generation ĩno nini na njĩra ĩhana atĩa? Ĩkĩonereria mbica ĩrĩa tũngĩrora, tondũ na no nginya gũthoma mĩgaga ng'ania kĩrĩ gĩtĩ na ndathomire ndathoma gĩake. Yes, tũngĩkĩrũka rĩu nginya he maũndũ ma gĩthomo ng'ania rĩ, twambe twĩtĩkĩre nĩ tũrahĩtia na rũĩ nĩ rũrĩte hanini, especially kĩrĩma kana andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria, hena handũ haitanĩte, na no nginya tũcoke thutha tũrore atĩrĩrĩ, when did the rain start beating us? Gwathire o ũrĩ atongoria itũ rĩ mambirie kũiya rĩ? Yes, atongoria itũ mambirie gũtũhe story rĩ? Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩho ithuĩ atongoria ta iria tũthurĩtwo, no twĩkire kĩndũ gĩtagwo transformative leadership, na tũtongorie na ciĩko. Togũka ũkera andũ nĩ ngũmwakĩra barabara, nĩngamũthondekera maĩ, mĩaka ĩtano ĩgeka atĩa? Na maĩ mayũragia atĩ kana nĩmekĩragwo gũtekengwĩrĩra, no ũgacoka haha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkang'ang'anĩra kĩngĩ gĩkoti kĩa MCA ĩgathira. Ngũnjĩra ĩno maĩ maya nĩ tũracenjia ndo zizi ti maĩ rĩu no wega moneka rehe ĩtiguo ona niĩ nĩ njĩkĩrĩte they are part of my Kanyanya-inĩ ward by the way gũtarĩ na maĩ, na nĩ ndathire ngĩcaria mĩberethi na tũkĩaria na Kahuti Water andũ a gwitũ arĩa service providers a maĩ, na andũ mathiĩte na mbere na kũnyua maĩ. We even have some self help groups. Tũrathiĩ tũgacokanĩrĩra kũrĩa Karurumo kwĩna kambuni ya Gatagwagwo, kũrĩa gwitũ Icicĩ kwĩna kambuni ĩyo self help, na nĩ tũrathiĩ tũkĩrĩirie andũ maĩ, tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta mũtongoria. It's not a priority. By the way, no njĩre my fellow leaders, kuma president nginya MCA, wa hĩndĩ o yothe wanaheo gĩtĩ, andũ ti favor wĩkagĩra andũ, na ti kũmatha ũramatha, nĩ kũmatongoria ũramatongoria. Magũcagũra tu tondũ nĩ woka wamahoya wĩra, no makũhe ritho rĩngĩ rĩa gatatũ kamonere, no ti ũmathe. Nĩ mehokeire. Ona thibitarĩ ĩyo tũrahingũra rĩ, ti niĩ ndingĩhũra gĩthũri njuge nĩ niĩ, nĩ thirikari ya deliver ya Kenya Kwanza of course, ũrĩa twakĩranĩire andũ na kĩndũ kĩroneka. Icio ingĩ ikoragwo ci story, andũ makũhe mweke, ũkamatongoria, ũkamathikĩrĩria, ũkamenya kĩrĩa marenda. Na rĩmwe, and I'm very sorry to say this, rĩmwe nĩ tũkiugaga nĩ tũgwaka barabara, nĩ tũgwĩka atĩ, amwe ona ti barabara makorwo makĩenda. Nĩkĩ? Nĩ ta thibitarĩ ta ĩyo. Aha, na nĩguo ndĩũria atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, andũ mathurwo na nĩnjũĩ we nĩ njũĩ nĩ ũikarĩte thĩ, bata wa gũikara thĩ na andũ kũmenya kĩrĩa marabatara, tondũ wahota we gwĩciria nĩ bara ĩmabatarĩtie, na ona no ndiakiuga andũ matigekĩrĩrwo bara, nĩ wega yoneka nĩ yũke, yoneka nĩ yũke na nĩ tũgakena mũno makĩria. No rĩrĩ kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya nĩkĩ kĩramarĩa ta society. That is it, and that is the main reason niĩ ndarũgamire, tondũ ndaingĩikaraga kũu Kanyanya-inĩ na ndũrĩte kũu njarĩirwo na ngarererwo kũu ta Solomon Makonde gũthoma no handũ hamwe ndigĩtie na nĩ Ngai no arĩ kũringa kĩama njama cia Kanyanya-inĩ nginya ithirakomemia Ngai nĩ kũringa kĩama. Rĩu nĩ tondũ wa kũu rĩ nĩ ndamenyaga hanini na ndaheo gĩtĩ na njokie ngatho rĩngĩ tondũ ndaheirwo platform na ngĩheo mweke every other day, na nĩ moĩ kuma Icicĩ ndũ-inĩ kũrĩa gwitũ rũgongo nginya Gatang'ara nĩ tũikaraga thĩ nao tũkerana kĩna na kĩna nĩkĩo kĩngĩkorwo priority, na no kĩage kuoneka mwaka ũyũ, no hihi mwaka ũcio ũngĩ nĩ gĩkoneka.
the very important thing nĩ gũikaraga thĩ na andũ aku every now and then ũkamathikĩrĩria ũkaigua tũmaũndũ tũrĩa tũraerope tondũ no gũgĩkorwo hihi twĩku nĩ rĩragĩtwĩkire na no itwĩku rĩtingĩkĩrarĩrio no gũgĩkorwo hihi hena outbreak tarĩu kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na outbreak kũrĩa gwakwa ya mũrimũ wa ng'ombe ũgaikaraga ũgĩthikagĩrĩria antenize ũkahingũra icicio ndũkamambatĩrie ũkahingũra ona ũkauma ndũkũrĩo ukauma hau mukawa ũcio ũramanyuaga cai na nĩguo njĩkaga niĩ ndirauga maũndũ itekaga mũkanyuanĩra wathiĩ macakaya mao okorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna tondũ nĩ gũkĩgĩa thĩna ĩtĩkĩra gũikara kũu atumia-inĩ nĩ ũkũmathikĩrĩria na nĩ ũkũma-understand wega nĩguo ngwenda tũrike he gĩthomo tondũ rĩrĩa andũ mena gĩthomo nĩ andũ empowered tondũ na nĩ monaga maũndũ na mĩonere ĩtiganĩte rĩu niĩ mũrathondekire cukuru wa kũrĩa ĩtagwo Ndoine primary na ndarora cukuru ucio ndireyũria atĩrĩrĩ in this day and age 2023 hena cukuru ũrahana ũguo na kũu nĩkuo twetereire ciana nĩ cukuru wa natharĩ ciana citũ cianjĩrĩrie gĩthomo hau ona tiga kũmerĩra university tiga kũmerĩra secondary njake na mai hau nĩho mwana ũcio aranjĩrĩria mũthingi wake ta njĩra wanjĩ na nĩ mwana ndariganagĩrwo ta rĩu nĩ njũĩ kũrĩa wathomire natharĩ you never forget nĩ kũu nĩyo ndũkariganĩrwo koguo mbica ĩrĩa mwana ũcio akambata nayo ya gĩthomo nĩ mbica ĩngĩ very itarĩ njega na nĩ njũĩ he maũndũ mũreka na gĩthomo kũrĩa but ngeyũria atĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ haha mwaka ũyũ 2020 gũkoretwo na atongoria iturwa-inĩ it is an error that should be corrected nĩ ihĩtia kana nĩ ũndũ gũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo at in 21st century in 2023 twina kĩrathi kĩa ndoro ciana nĩ irakinya ngathi tarĩu ndĩna thukuru kũrĩa gwĩtagwo Gatang'ara very unfortunate na no ngũkiuga tondũ nĩ ngũruta wĩra ũcio ciana maĩ maraitĩkĩte gũkaura maĩ makaihũra kũu kĩrathi na nĩ gĩa tĩri ciana ikainũka ikaga gũthoma very very unfortunate na no kũrakĩrĩ na thirikari na no kũrarĩ na atongoria na the main thing nĩ tũcoke harĩa tũkugĩte rĩ nĩ atongoria hiara mararĩ hau kabere magakorwo matirathikĩrĩria andũ mamere priority ciao tondũ ona handũ ha kũrehera andũ tacio gĩtawa kaba wakĩre kĩrathi rĩu ithuĩ na thirikari ya Murang'a County na nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya oro rĩngĩ kwĩ gavana witũ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata tondũ nake nĩ so considerate twaikara thĩ tũroranire tũkĩrana ciana ici citũ cia natharĩ na ithuothe tũmire natharĩ tarĩu ĩyo ndĩraka ĩyo tũraka kũrĩa Ndoine primary school ECD class nĩkuo ndathomeire tĩri ũcio nĩguo ndacorire niĩ and ever since tũgĩtirĩ gĩako kĩrarĩ kĩa mathirebu na thĩ nĩ cemented nĩ ndoro o maĩ marĩa ndaitaga na itindi kwenda kuga nĩ cigana tondũ kĩro mũndũ gĩikagĩtie tũmĩaka noyo but kuma rĩu twaingĩra nĩ tũhotete kũ identify at least iria ciena tĩri twambe tu transform kabisa story tutikanarie rĩngĩ na gũtikanagia mũteti ũngĩ oke aige atĩ nĩ gwaka natharĩ reke tũrĩkie agoka na ũndũ ũngĩ hihi maendereo mangĩ na no mega tũkĩ identify irathi icio iria cikũbatara gwakwo werũ na iria cikũbatara ka renovations hanini nĩgetha ciana citũ iria tũraciara na iria tũrarera tũcihe self esteem kuma cirĩ o nini nĩwaririkana tũgĩthoma kũrĩ na ciĩtagwo academy na ingĩ ciĩtagwo primary school na there was a very big difference gĩthomo tondũ andũ aya nĩ arore wega ka floor kao nĩ kega nĩ mena dummies nĩ maramenya kĩrĩa marathoma ũguo nĩguo tũgũtigĩrĩra cukuru citũ cia natharĩ cia Murang'a ciahana ciothe cikorwo ciĩ modern mwana akĩingĩra amenyage I am going to school hĩndĩ ĩmwe rĩnjĩ tangwĩre kĩrĩa gĩtũmaga njĩtwo city ndarutire rĩtwa rĩu yakwa natharĩ ĩyo that very nursery school aca tiria rĩu ndarĩrutire hau that nursery school when I was 3 years nĩguo ndarĩrutire hau but now it's official it's my name now tũcitue city nĩgetha mwana wa a school in town na mwana wa Ndoine primary school mwana wa Gatang'ara primary school na tondũ syllabus nĩ ĩmwe mahote gũtwarana esteem tũmĩambatie kana kau tũkahe ũcũrũ our governor nĩ ndaiguire akiuga no okere nginya na feeding programs tũcihe gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire rũru rũtarĩ njaũ na njaũ citũ twacihotomia harĩa ciĩ nini tũtikagĩa na andũ arĩa magaikarĩra gĩtĩ kĩu gĩikarĩire na kĩrĩa njikarĩire kanyenye nake mwarimũ akĩrorwo wega nake mwarimũ wa natharĩ nake twĩnake mwarimũ wa akarĩhwo mũcara it is very unfortunate na no tũraranĩria na thirikari consider mwarimũ ũcio
tondu ni imagine mwana wakwa ni ndamutwarire atoe kindu na mwana ucio cokaga na riu thaa ici niyo anjiraga ona itangu hivyo mama you have pronounced it longly majira niyo maratu challenge riu mwalimu ucio ni arutaga wira so we are in talk with the government na ithuĩ ta bunge ni tukugeria ona guthondeka mawatho mwalimu ucio wa nathari ongererwo kamushara na athondekerwo environment ona agikirage karatu tagaka kamukanye njikirite ona kiaga kigwa wega njira kihumo priorities itu rimwe ta bururi ni cimakagie cikoragwo nyonaga ni tugucoka cikoragwo cihano ni tugucoka magomano-ini ma njira na twikuo na ni turanyitana ni tura understand koguo ni tuguikia maundu macio tondu ona aya tuge ana mundu rakirihwo wega ni na tutire na andu makicoka moerere matamu mau ma mawatho tondu tutiragibacirira no kuhuka na tuthie na mbere na kugaga ku produce andu in future kuna twari horo wa mwana wa kairito ndamenya ndacokia ngatho tondu ni ubacirire mwana wa kamwana na mwana wa kairito nake no akoragwo na challenges yake na gakena muno kuria mwina MCA ni tandatu gwe atumia kuria muranga at least ni mugeretie hindi ngi tugakiongongerera of course ona itingi na ni njui ni kuri na challenges mwana wa kairitu ara face muno makiria ni ndronaga women rep witu wa kuria Kiambu akiuga taru mitaratara ya go distribute kindu gigwitwo tauro cio theru ikorwo igicenjio tondu mwana wa kairitu na ni njwana ri ohoro uyu ohanda no kurera no kuongithia ona kimwana ni githire ni gigakihange na niguo gugitarie uona tukihe mwana wa kairitu kipaumbele ti kwenda ni mathina maria akoragwo atunganite namo ogo ngugite kwina ela bururi witu wina gathina hanini tondu maundu ta macio mataguo ciothe ri twagwo no gukorwo cikiprovide cukuru 24/7 throughout even it should be tax free na riu gutiri na ciana citu cia iritu cikora muno na ikagia nda ci early pregnancies tene tondu nacio ni irathi kahenio nigetha cihengerwo sanitary towels na we na ni tuwi ni ciagaga na ni twanaga na ni twana huthira indo ona you know piece of clothes and what have you but ugo twakihuthiraga tutingikorwo nginya riu 21st century no turahuthira koguo thirikari na ni nyandikite proposal na ni ndirathondeka motion thirikari provide sanitary towels to our girls in school right from primary school na secondary school at the same time no nyandikite ma proposal na ya mbere ngaikirio na women rep witu mheshimiwa Betie Sawa ngaikirio na kuu kwa governor ngaikiria ikundi stari cia githirikari ngacoka ngathi ngacaria andu airetu aria twathomagira Kanyanya-ini thukuru citu cia Kanyanya-ini na anake magoka tukongana tugacaria ithu ikumbire itu ri hakuhi kuihuga sanitary towels kuma next term ni tukwambia distribute macukuru-ini maitu na ni twambitie na mundu ona thaa ici kundu ngibatara I provide for free and I bring transport ingeigwa handu cukuru ina thina ona uria utari Kanyanya-ini by the way ndiratwarite kuria Gaturi cukuru mwe njititio ni mwalimu murata wakwa ngatwara St Mary njititio ni mwalimu murata wakwa tondu I feel aitu tu ni magirwo ni gu protectwo maheo nyamu icio one self esteem yo ngugite horo wayo muiritu wina ihinda riu ria mweri na ndari well efashite wega ona ngitha ithue ni wiguaga utari comfortable riu no imagine muiritu weikarite kirathi for more than 8 hours nena thina ucio njokaniriirie andu tutware sanitary towels mathukuru-ini maitu and I will be doing that next time to all my schools in Kanyanya-ini kindu kiria ngukwira umake nginya atumia matire na sanitary towels young mothers yes aciari airitu acio nie heaga mukairitu na ngakane ya mamu wao tondu na atumia riu kwina thina no bururi witu wina thina na kwina ngaragu riu igana riri onekire rikugura mutu kana rikugura sanitary towels ona tigana ici wena igana by the way ri itukiaria realistically no mutirete no tene wena igana no igaga atiriri riria mugate wakire 50 iria ni 50 mugate ni 50 riu nginya itumbi igana you know riu ona ciari our young mothers ona oni maraga sanitary towels we will come up with a program ona ciari acio ni tukuma support through the churches and I have started doing that through the churches cikakorwo ku atumia aria matari na sanitary mundu agoka hwaini kanitha warika akabangwo akainuka ebangite wega akahota guthukuma na call upon andu mundu wi hau wa wendi mwega especially andu akwa Kanyanya-ini
na no hote gututeithia na sanitary towels as many as you can possible. because ciana citũ cina thĩna na ciana itũ mena thĩna. I will know how to distribute them, I will know how to give them, ona ndiku expose, ona ndikuonania, ona ndioyaga mbica tondu guo niguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Toguo ndiguthiaga weragwo kioko kuria kurio kwaheana rĩ kwa muthona gutigaitinde gukimenya. Na tondu horo wa sanitary towels especially kuri atumia ni horo wa thoni wa thĩinĩ ndingĩanĩka na ndingiuga atĩ no zizi nĩ ekũnjĩrĩte ndarĩ, but if you're there and you don't have, reach out to me na nĩ tũgũcietha na twĩ nacio. I can confirm here ikumbĩ rĩakwa rĩa sanitary towels ikoragwo Kanyanya-inĩ, ikoragwo harĩa Kanyanya-inĩ thutha wa thoko, and it is open 24/7. Ndina anake me hau na ithuĩ tũmarutaga wĩra niguo mũndũ nĩ egũteithĩka. Wĩra ũmwe wa MCA nĩ gũkorwo akĩheana information gũkinyĩria andu tondu tuaga information ni power. Na njui ni mwathiĩte na governor kuria mwena wa Canada gũthuthuria ũhoro wa gĩthomo na gwĩtigĩrĩra atĩ andu ni makorwo magikigia na ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana ũhoro ũcio mũgĩkinyĩtie ha kana kwĩna mĩeke, kwĩna andu kuma kuria Murang'a County muno makĩria ward yaku megũkorwo magĩthiĩ hihi mabũrũri ma nanja specifically Canada na Finland gũkorwo either kana nĩ gĩthomo kana nĩ kũruta wĩra. Nĩ tũrathiĩ na mbere nacio nĩ ũhoro wa ma. Mani personally ndagithire ngiona ino gĩkuũ kiugaga gũthiĩ nĩ kũhĩga na gũthiĩ nĩ kuona. Nĩ twagithire na tũkĩona na tukiuka tukienderia andũ aitũ, tukihe andũ aitũ mĩtaratara ĩyo, na no karũgano nĩka journey, nĩ thabarĩ, nĩ thabarĩ ga gũkinya atĩ nĩ twatwara andũ aitũ kũu, but plans are underway na andũ nĩ meyandĩkithĩtie na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũma-guide ũrĩa tũkũmatwara kũrĩa, tũmateithie makinye kũrĩa, mathome na macoke marute wĩra oro kũu tondũ of course Kenya gũtikĩrĩ na mawĩra na makũu nĩ megega na nĩ mararĩha wega niguo. Na which is undu mwe tukoretwo tukigeria kuhinyiria na njui thirikari ni ikoretwo ikihe mbeca ni kindu gigwitwo vocational training kana kuri cukuru citu cia kothi cia moko ta technical schools tondu ni njui mabũrũri mau wa gweta ni mahĩmbĩirie muno mawĩra ma moko. In fact kuu mundu ratwara kana nĩ ragita kana nĩ ũracinĩrĩra kana nĩ ũrekĩra maĩ ndarĩ kuo nĩ ndonire, nĩ wonire kuo. In fact we mundu kinya kuo kĩndiki ndathiĩ na ndigithomaga kana nyambe ndigio yo nyambe gucinĩrĩra nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ high time ona ithuĩ anake ndĩramarĩria mũno anake aitũ na airĩtu aitũ to embrace kothi icio cia moko na twĩtĩkire gũthoma tondu nacio nĩ short courses, cikoragwo short courses na ũkambia gũthũkũma. Na nĩ ndĩrahimiza thirikari na niĩ ndĩ thirikari ĩyo niguo, koguo nĩ ndĩrageria mũno ta thirikari gũtigĩrĩra polytechnics citũ nĩ cia equipwo wega na nĩ ciagĩa na arutani na nĩ ciagĩa na equipment cia gũtrain andũ aitũ na andũ aitũ metĩkire gũthiĩ gũthoma kothi icio nĩgetha makaruta wĩra. For example, mwanake ũthondekaga thitima itũra tarĩ icici ona ngwĩciria nĩ ũmwe kana erĩ tiĩngĩ kwĩ rĩrĩa acaragia andũ acio a mĩako mũndũ ũthondekaga maĩ na rĩmwe nĩ ũraport from another village ũkaga mũndũ gũgũthondekera maĩ na ona wathondekerwo ũgathondekerwo ũru. Na rĩu ona ũkoya tuikaraga ũgetha mũndũ wa maĩ wethaga kĩatĩka, rĩu kĩatĩka bocirwo kũmenya maũndũ mo. Niĩ ndĩra encourage anake aitũ, niĩ nĩ ngũthondeka polytechnic ciakwa gwakwa Kanyanya-inĩ wards ndĩ na cigĩrĩ, Gĩthĩga polytechnic na polytechnic ya icici nĩ tũgũcithondeka na nĩ tũgũci-equip na nĩ tũkwaria na thirikari na ikundi citarĩ cia gĩthirikari onacio ci-donate macini cia gũthoma. Andũ aitũ na ithuĩ tũmobilizane and I will make sure ona nĩ ndetha sponsors na nĩ njethete. I have someone who works in Murang'a County Government ura sponsor anake atatũ thaa ici tũraria through my office. Na nĩ possible tondu ndigwĩciria hi feed ya ya technical ti mũndũ wĩna ũhoti na mũndũ ũrathimĩtwo nĩ Ngai. Thirikari agakũmĩtua free tondu yagĩrĩirwo nĩ mĩtue free polytechnics. Ithuĩ tũgũcaria well wishers, niĩ njarĩtie well wishers na nĩ njarĩtie na nĩ ngũkwĩra tũkĩrĩkia makoya anake, ũyũ akoya 10, ũyũ akoya 5, ũyũ akoya 3. Thaa ici ndĩ na 3 from my office marathomithio nĩ mwanake ũrutaga wĩra kũrĩa gwitũ county assembly. Mathome kothi icio cia moko macoke rĩu moke mambie gũtũthondekera maĩ, gũtũthondekera thitima, gũtũthondekera indo icio ingĩ. Kwĩ hĩndĩ ndekĩte program ya anake na nĩ ndakwĩra anake acio manyuaga njohi na makĩnjĩra indo iria mekwenda. Ngĩcemania na anake 13 agwakwa wodi. Ũmwe arugaga irio, ũmwe arĩmaga, ũmwe ekaga event, ũcio ũngĩ ekaga kũina mainaga iyo event, ũcio ũngĩ nĩ fundi wa thitima, fundi wa maĩ, fundi wa nduthi. Makĩnjĩra ithuĩ tũ 13 rĩ tũkuoya mũndũ 10 to train. Makĩnjĩra tũgũrĩre toolbox. Ndandĩkire Facebook yakwa, I need toolbox for this. Do you know I have them?
Andũ nĩ merutĩire makihe mũndũ mwakihe aumire o Mombatha ahũrĩire thimũ anyandĩkire Facebook Mombatha I want to give several toolbox ucio ũngĩ nĩ ucio Kamau Andutu akĩnjĩra ũkanguhe gĩthĩi ũmatwarire ucio ũngĩ akĩnjĩra ngũkũhe sewing machine ũtũmatwarire nĩtũkoretwo tũkĩmanengera no tũgũthiĩ na mbere na kũmane harĩ ũngĩ nake ũrahũrĩire thimũ Saturday nĩ akandehera macini ciaga cia ngũkũ kĩaga kĩrakua ngũkũ 64 koguo mũndũ ũcio nĩ ekũrogota matumbĩ 64 nĩ megũtũhe nĩgetha tũnengere na kĩitũ tũtige kuga nĩ manyuaga njohi no tũmanyuaga tondũ wa kwaga mĩgariũrĩre na kwaga wa gwĩka Samido ainaga atĩrĩrĩ ng'ano icio mũiguaga ciarware na ndatemwo mũgatheka mũno mũkiugaga nĩ ndanyuire njohi mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ rĩu wamenya nĩkĩrĩ thiĩ ũrehe kĩndũ kĩu marenda ũmanengere kaba ũkamũragia kĩũria thutha tũranagie gũtingiaga ũguo gũthiĩ ũguo ore no nĩ ũkũhonokia igana kana 5 no ũguo nĩguo tũrenda because we want to secure our future nĩguo na ngwenda twari horo wa kĩndũ kĩmwe hihi tũrigane tondũ nĩtwĩkaga maũndũ maingĩ mũno na nĩtũneagwo gĩthomo na tũgacokeria Ngai ngatho kũrĩa twathomeire anybody kũrĩa thomeire no tondũ thaa ici kwĩna nĩtũrona andũ makinyĩte hana tũkona ta tuge Grace akinyire haha tondũ nduokĩrire rũcinĩ ũgĩtuĩka MCA ona twĩho bata wa gũkorwo tũkĩra mbeũ njĩthĩ trust process nĩ makinya he makinya ũkinyũkagia no ũbatara gũkinya haha rangĩ to ũthiĩ kahora tondũ ngwĩciria hau nĩ hena disconnect nĩ wagĩa kothi yaku ya moko wĩra ndũroka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ weyandĩka ndũretwo ũrĩa kwagĩrĩire so hau process ya ũngĩgakinya harĩa ũrenda na wĩna kothi itiratwarana ĩgũgĩeterera gũkũ njĩraga ndwete atĩrĩrĩ na nĩ aratakwa gweterera ti kũinaina na wa mbere gũkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ ti gũtuĩka wĩ mwonje na no wĩke gĩthomo nĩ gĩetagĩrĩra wĩra no wĩra ndwetagĩrĩra wĩra gĩthomo amba ũrute ũcio wĩ hau nja kĩrĩa kĩoneka wĩ mbere wambe wĩke ũguo wĩ hau the readily available job okorwo ona niĩ ndanaruta nginya kazi kwa vijana na ndogo itu ici nĩ moĩ niĩ nona gũtwarithia nduthi kĩndũ kĩrĩa nĩ ũkũmĩranga nĩ wega biũ macani gũtua niĩ ona thaa ici ndũngĩnjinda I can do like 40 kgs in a day ũguo ta shafraita ũguo okorwo nĩ gũkĩina ona kũina nĩ nyinaga wĩna mũrũri ũngĩkorwo wĩna igongona no ũkĩnjĩte matarĩ nĩ ũndore ũrĩa ũrĩndora no nĩ njĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ twambe tũ embrace kĩu kĩroneka twĩtĩkĩrĩte na twĩendete with hope that it can only get better rũciũ no rũkorwo rwĩ rwega ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ Grace DMCA few years back 2 years back even not even 1 I was a casual somewhere ndarutaga wĩra andũ thibitarĩ wa kũhata ũrĩa Mũrang'a ĩyo o hau ũrĩa woneka ũkaruta ũkaũhĩmbĩria ũkawenda no keenda no getĩkĩra gũikara wega na gwĩkamũra gwĩkara ũguo therete wĩiguĩte ihinda rĩothe no gwĩke atĩa no kwagĩre na tarĩu twĩna ndĩkuo I'll tell my Kanyanyaini people tarĩu ndĩkuo rĩ kũraikara tũkaigua ngerwo nĩ mũndũ atĩ nengera andũ 5 nengera andũ 2 nengera mũndũ ũmwe tũgũthiĩ ũguo twethanĩire mweke kothi yaku ĩgakinyĩrĩrwo ũcio ũngĩ agakinyĩrĩrwo na within no time kana o ihinda rĩgĩthiaga no tũgũkorwo tumĩrĩire handũ nĩguo kuwe he bata wa gũkorwo andũ magĩeterera ũhoro wa gweterera na embrace the already available opportunities tarĩu ndĩna project icio ndĩreka cia ward development fund cia thirikari arĩa harakĩrĩa nake marakaga thibitarĩ ĩyo ya Karurumo na rĩu out of acio marakaga rĩ erĩ marakĩonire wĩra nĩ kũrangira ararangira ũcio ũngĩ nĩ gũthambia arathambia kũu acio nĩ mehera jamu-inĩ nacio na kũu kũrakagwo rĩ o mũndũ nĩ ainũkagia ciringi 500 tume hau tũthiĩ kũrĩa gwitũ ndũ-inĩ ndĩraka thaa ici tũraria harĩa anake me hau marĩ ndarĩ ĩto wĩra no wĩra kũu kũngĩ kwĩna kĩrathi kĩrarwo nĩ innovation mũndũ wa rangi nake na inuke na maigana na tukumaninagwo nĩ gũkĩa andũ aitũ ĩreragĩra rũkũ-inĩ gaka atĩa ĩkaya kũigana no gũkwagĩra na gwakĩa nĩ gweka atĩa gwakĩa nĩ gwathera
Wagatuka tukona gya kuria rucio rurungi o Ngai agituteithagia mawira ni mekumira na Ngai ni agututeithia bururi ni ukuhinguka. No the bottom line ni twitikire kuhimbiria maundu maya magwika na moko tondu nimo mena mbeca. Tari we ni uthondekirwo njuiri yo yaku rucini ni mundu kuruta wira na moko ni uthondekirwo thiu ni wira na moko ni kurahurwo nguo ona ni kurarugwo mandathi na sausage na nginya thaa ici ndiona andu makiruga design fashion and design airitu maratutumira nguo na anake andu anini andu maratuthondeka ndwara andu ni embrace kothi ici nini cia moko na nicio ciina mbeca as we wait for the white collar jobs. Gracity thutha wa miaka 5 na tukiunanira njungwa na andu akanyanyaini ikana mukiunanira njungwa na andu akanyanyaini no he undu uriku ungenda gukana korwo wikite ati ona maria mangi mothe mangikana korwo hihi matikuhotekaka ni undu wa itumi tiganite undu umwe ungenda gutigirira ni ugakorwo wikire andu akanyanyaini ni uriku? Ni maundu meri. Wa mbere ni gutigirira thibitari citu ciothe cia kanyanyaini iria ciikuo ni cigakorwo na dawa na mundu wothe arabatara any health care ni ara access hau itura-ini riake. Kuria gutari njega ta kuu gutarari tugathondeka kuria gutari no tungata mwega kiria giothe gitari kigi health care. I would want to make sure that uhoro wa ugima wa mwiri na mundu ni wetema ni wathi watumwo na wainuka wahaya ni wathi wathecwo cindano marwara malaria o ugietagira hihi mundu kuribagwo mbere, but I would want to have my people get health care at the next doorstep. Number 2 ni uhoro wa wito wa mbeu njithi. I would want to see my youth in Kanyanyaini empowered. Andu aitu menyitiriire anake itu magika maundu ma moko, andu mararima, andu marendia makorobia, andu mathondekete kiganda kuu, andu mararithia nguku, atumia anake merugamitie na iritu merugamitie. One is healthcare, number 2 is youth empowerment. Koguo mukiunanira njungwa na andu akanyanyaini after 5 years ni mugakorwo ukiuga riu nie Grace ni ngeretie uria ingihota gutigirira andu aya ni marekona kuria icici, andu aya ni marekona kuria, andu aya ni marekona kuria hamwe na maundu macio mangi mothe functions cia thirikari iria thirikari ikihete umenye ni maundu matatu: representation, registration and oversight. Hamwe na maundu macio tondu na ndinagikwira ndagithie bunge ndaingiririe kindu kitagwo speakers panel. Riu riria speaker atakoragwo kuo ri riu ni nie ngiraga andu yo out of order ndigikondekire muhuthu so alongside maundu maria function iria ngihetwo ni thirikari na wigiririki ni tuguruta wira ucio niguo na ni ndikiwe Juma ni ugacokeria andu akanyanyaini ngatho ni mwakinyitanira wirohoro kana urenda tuikare guku Nairobi ikarite uguo. Thank you muno my sister. Na oguo ngugite ngoro yakwa ni koragwo na ngatho nyingi muno ni undu wa andu akwa Kanyanyaini na ni undu wa Ngai ni to ni maheire mweke. I was so passionate kietha giti kiu na ni ndahoyaga Ngai akanjitikiria tu ahe mweke njike uguo ndiciragia because I challenge my njoke thutha hani ni njaga ayuthi muno aria mandikaga irumi social media na makandika maundu gutireko wega na taru ruci ningiuka ni nguthomaga he mundu I really hate that woman na ndakiuga kai ni urerituhiria ni kumena handu wa gucomplainaga every time be that change. Na nikio ni ndaigire ni ndikuga ati Kanyanyaini tutire na thibitari nguthie hoe wira ni njake tondu na ni day up to task. Koguo ni njokagia ngatho muno na ni ndakenire muno ndaheo wira muthenya wa Saturday ndina ndumo thondekete ni ndumo ndigetha andu aitu ndimacokerie ngatho na tunyitane twi hamwe tucokerie Ngai ngatho na turie na tunywe twire Ngai witu ni wega haria Kanyanyaini kiharo niguo hau gati na irio wakinyo hau kiharo ni kuma thaa 4 rucini rwa tene thaa 3 ni tuka host our governor his excellency Dr. Kang'ata kuria Karumo tuhingure thibitari tu round tunengere andu aitu riu matigwo magithecwo cindano tuikuruke Kanyanyaini nigetha tucokerie Ngai ngatho. On that very day I'll be launching my foundation tondu hindi ndio na time ni ndiri ukatwariria. Yes, I realized githomo gitu bashira turaheo ni thirikari cia guteithiriria ciana itu guthomithia ciana ri ni cigeigana ni nini nie sete ndiraheire andu ciringi 2,000 bursary MP nake aroka aratuhe ciringi 5,000 boarding school na day still we have children who are out of school. So ndĩreciria no tucokanĩrĩrie akiti and I have a fund life towards the same nigetha tucokanĩrĩrie mbeca okorwo ni Karurumo village tukoya mwana umwe wititwo Rwathia Girls tukamutwara Rwathia Girls
tukamu keep in school for a whole year miaka yo yothe na athome. So that is what we'll be doing. Tugakorwo tugicokaniriria mbeca, tukiinaga, tugicokagiria Ngai ngatho na nitugakorwo na ageni. Na nijui nawe ni woka. Karibu sana, asante. Tugeithanirie Murang'a, mathaa maitu mathirite muno makinyendo ni ngatho ni guka. Asante. Na kutindanira na ithui. Thank you muno. Asante. Karibu sana. Mureri wa Kameme TV ni wakigwo ucio ni Grace City agithi na mbere na gwitungatira muingi wa kuri Kanyanya-ini ward county ya Murang'a. Ni wakigwo Saturday maundu maria agagikorwo agika koguo ni mweke mwega wa kinyitanira nake na ninge kirikiriria ni kunengeria muhotani witu mbeca ciringi ciake 300 haria thini wa M-Pesa paybill ya 5703131 account name kiugo jaza ciringi ni 90 na ni muhotani witu wa kana ti wa gatatu nigetha tukinikirie ndikimunegeria mbeca ciake egwitwo Edward Kimani no wihotanire 300,000 Kenyan shillings agakorwo muhotani witu wa kana na wa muthia tugikinikiria tabarira itu ya rikiratha muthenya wa umuthi gakorwo gigitirihera hau gigikira gaturumo hau no Kariuki na Wangari makithoma kao na makirekererie